Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ thabarĩ-inĩ ya gũkinyĩra mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore, ministry ya marĩa matũrigicĩirie rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩhũthagĩra ũtaaramu wa AI nĩguo gũthũrima na kũng'ethanĩra na thĩna wa gũthũkangio kwa rĩera. The introduction of this system represents a major step forward in not only strengthening environmental compliance and enforcement, but also supporting evidence-based policy decision-making, which will enhance the protection of public health and the environment. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ rũhonge rwa NEMA ũrerĩkana ũkũgathĩkwo iganda-inĩ na kambuni-inĩ itiganĩte kũrĩa ũtaaramu wa AI ũrĩhũthagĩrwo gũthũrima ũtheru wa rĩera mathaa 24 na kũrekereria riboti cia ĩmwe kwa ĩmwe o hamwe na mĩkana ya wĩhũge. We are going to have the main control room at NEMA headquarters where we shall set up the screens and the gadgets to receive data from the field directly on real time, and we'll have people monitoring and analyzing that data and advising the authority on issues of emission spots for air, water quality and noise. Nĩ mũtambo ũgathĩrĩirio ũkĩrĩkana gũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa mĩrimũ ya mahũri o hamwe na njĩra ya kũhuhia ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra aikari a mataũni manene marĩa makoragwo na iganda nyingĩ. Air pollution remains a major environmental and public health concern across Africa, contributing to over 1.1 million premature deaths annually on the continent, according to the Health Effects Institute State of Global Air Report. In Kenya, estimates from the World Health Organization indicate that about 19,000 deaths each year are linked to air pollution. Kũrerĩkana mũtambo ũyũ ũkwamba kũgathĩkwo makambuni-inĩ, iganda-inĩ o hamwe na kambuni cia gũciarithania hinya wa thitima mbere ya ũtambĩtio mĩena ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.